Actually ta Nairobi no mbura ĩrĩa ĩraura ti mbura ĩrĩga kura in recent times. Well, actually Gatorade mbura mũthemba ũtũmĩrĩga some years ago. Actually personally ni ngĩmĩrĩgithia na yaurĩte 1997 during the El Nino days. It is heavy rainfall. Yes. Na nĩ wega kwĩmenyerera tondũ kũndũ kũingĩ nĩ kũraura mbura nene na ĩgagĩkose kana ĩgacũngĩrĩra mĩaraho we mabarabara-inĩ mĩciĩ-inĩ kwa andũ ma estate-inĩ kũrĩa andũ maikaraga nginya kũndũ gũtarĩ gwakorwo na mĩaraho. Yes. It's good to be cautious. Very cautious. Especially okorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo night travel na ũrathiĩ na barabara ũratwarithia ngari wambere ũtukũ rĩ ndũhotaga ku estimate maĩ maigana atĩa na kũmenya kana nĩ marathiĩ na marathiĩ na thibidi ĩrĩkũ. It is good to be very careful. Why don't ndainũkire na mbura? Yes. Na is not an experience ĩrĩa ĩrangenirie. Actually angĩkorwo no hote gwĩthema kumagara na ũtukũ, yes, the better. The better. Actually, because we Kenyans are people who have a very high spirit, aria makuda kanyamu. Taisi titha cia gwetirwa ganjohiana. Hapana. No. Be within your locality na handu. If you have to. Itondu guthi ukude na ku, do ifara na ku ihana ati. Yes. Bure choke yure. It's good to be extra cautious. Nimoni road ekihorokera haria mwiki. Yes. Was just daring water. Maĩ maratindĩka rori-rĩ. Mau nĩ maĩ maingĩ. It's a lot of water. A lot. Tarĩu na ndemu nĩ iratuĩka tarĩu harĩa njĩra ĩno ya gũthiĩ Kĩganjo. Just after ĩno ya GSU reke wambate ũgĩthiĩ Ndĩkĩo. Ndemu ĩtagwo Rwera. Ndaigua nĩ ĩtuire, it broke banks. Yũkĩte nginya gũkũ wakuĩ rĩu highway. It's a lot of water. Yes. Ũguo nĩ wega kwĩmenyerera. Na maĩ nĩ ũgwati. And don't dare water. Maĩ nĩ ũgwati. Wachana na maji. Na kwanja ũtuke especially kũndũ ũraumagara na barabara wĩna ngari. Ũkore handũ harahĩte maĩ. Yes. Ũmenye ndũngĩhota gũthima ũriku wa maĩ. Kwanja ũtukũ is more dangerous. Na ngari ithuka rĩmwe rĩa maĩ tu. You cannot control it. You can't. Yes. Nĩmũronire maĩ kuwa bathi ng'ima na gũkũ bara ya gũthiĩ ngari. An entire bus. Yes. Maĩ marakuwa bathi na rori rĩ. Macio nĩ maĩ maingĩ. Yes. Aigua taru na gũkũ mĩena ya Thiriva kwĩna mĩihũro mũno. It's good to be extra cautious. It is very good to be extra cautious. No ũkorwo wĩ handũ maybe for in the unfortunate event kũrĩa ũraikara nĩ wona ta kwagĩa maĩ kaba gwĩtharaga tene. Yes. Don't wait maĩ moke makinyia ngaku. Muoyo waku nĩ wa bata gũkĩra kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. It is true. Wona maĩ we nĩ makĩra level ihogie nĩ maingĩra nyũmba rĩ. Stop tempting fate. Don't. Maĩ manahĩtũkaga thung'u wa kũgũrũ rĩ. Mau nĩ maĩ maingĩ. Go to higher ground. Yes. Kaba ũkae gũthara indo thutha-inĩ kĩrĩa gĩatigara. Ũkĩra kũrwo nĩ muoyo. Ngari maĩ manathika magũrũ ma ngari. That is now heavy water. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno. Yes. So nĩ wega kwĩmenyerera. Ndĩrageria haha ũguo ndĩrakwĩrĩte harĩa njĩra ĩno ya kuma Clayworks kũingĩra Membley. That bridge was overrun. Ona he mũndũ wa nduthi ũrathire kũgera hau nduthi yake aragunirwo nĩ kwĩnyitĩrĩra mũtĩ. Nduthi arathi wera arahota aranyitĩrĩra mũtĩ rĩu ũkũrĩte hau mũnene. Rĩu nĩo tũramũrutaga. It's very sad. Nĩ wega kwĩmenyerera. Na andũ a nduthi especially to nĩ mũtemtaga. Wacha. Don't. Maĩ marakuwa ngari rĩ. Nduthi nĩ makũmĩkuwa ona na we rĩu kwanja ũrathiĩ magũrũ nginya we. Ndũgecirie atĩ ũgũkinya ho kinye hau. Tondũ ndũĩ kana he irima hau. Ũngĩte ikinya hanini ũguo rĩ. It is catastrophic. Oh yes. Ũguo no wega twĩmenyerere. Let's be vigilant. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 30.